Imukuru ici cithondeketwo ni enjia mahiga mwena wa Kajiji aria makoretwo mari gituge gia bata sekta-ini ya waki kaunti-ini ya Kirinyaga, tondu mahiga ma Kware ino ni mamwe ma maria magucagiriria aki na matitwo ni mabundi. No o uria kimunguru kiratonya na thiini noguo enjia mahiga maracemania na thabu yao irio uria iretio ni thoko yao. Hau niho maithori ma aikari itura riri marambiriria. Imunguru imwe cirite kwene na cigereire rungu rwa migunda imwe iri na irio na micii-ini andu na maroiga ati makondoreirwo ni maitho ni ugwati na miena yothe. Ni guku ni gwakwa mucii no njikaraga ngininaga tondu Kware cienjirwo nginya ikingira guku gwakwa thi. Ona rimwe ni manjiraga atiri ngimewera hia ni tukumirira haha turie tondu ona ria muciari wakwa kuruta wira ku ona ni njigondete mwigane ni tondu kungi ni gwatoku na ni mutumia mukuru abota kurikia kuguru ringi tukorete bwathirire ku miungu-ini iyo. Uyu to ugwati umbikirwo ene micii na migunda onenjia mahiga no magereirwo ngero guku magatigwo na nguraro na angi makoragwo. O uria maraingira na thiini noguo tiri wi muhuthu na tire mwe kana meri wana mahofaniria. Amwe ta Nicholas Gitari ona matihonetie nguraro iria cimatungiire haha. Twari idara rangi kugambiria ngiona kundu twena jamba yakora torutaga wira nayo ngiona yagwirirwo ngiura ngicoka kuthi kumiokwa kumiburia na ninge gwirirwo yagwirirwo ikuma bagutire wandagerutirwo ni anake makendora thibitari utora thibitari thingore tamire thibitari akiuma kuguru kwa igwa egai ndirona ni mbotire muno ndiragiuka guku kwambiria kuvura tumathiganda thukuma cia ciringi cia kuigana ngaiganira nacio yes tutigegwa wega tukingira kuu no ni tuonaga wega bandu bakuthi kunyita mburi ene tukigetha tuthii kiugo ringi wigwe mundu ni aire mburi ene kabongangane na muturire waku ukona wewe ukaba weandie wewe mwenyewe. Hata kama tunatayarisha maisha ni lazima tuingie huko, tusipoingia huko hautakula, hautavaa, hata kuoga hutaoga. Nimekwambia hapa ndio tunategemea, hakuna mahali pengine. Migunda imwe ni yambiririe kuobokera ni undu wa ihoro riria riratigwo rungu ni imungu ici, na arimi maratoire marimaga migunda yao na ng'ombe, na aria mehotete magakombora maragita riu ni undu utangihotekeka tondu miatuka iria mambiririe kuona migunda-ini yao iramonia ati kurima na njira ino ni kuha mutino. Mokite nginya rungu rwakwa underneath even my house. Yes, riu thirikari no njurie uria ingika ona kone andu aria manema mahinge Kware cia kiabio Ni twonaga ari ugwati na ni undu tutire no ndungiri no nginya tuke guku nigetha ciana ithome na tone gia gucihe ona ithu tone gia kwihumba. Ungirora ta hari ni irima na ni kwenjirwo miaka mingi mithiru onawe hau uri no kuriskiura riski tondu gutinda igotangi kuruka nathi. Kwa ihinda riri ene migunda na enjia mahiga meguikara ugwati-ini uyu na mwihoko ni ati thirikari na makiria ruhonge rwa kuramata maria maturigiceirie ni rugutacukia makinya maria mekugitira aikari itura riri enjia mahiga mateguthingithirio kihumo gia uboco wao. Ngiribotera Inooro TV Njĩtagwo Waweru wa Nyambura.